Nduthuki nini ni cirathinikiririo pejasini kana ngabi cia miario kana bipas cia Hezbora iria maragurite kuma kabunini ya Taiwanese. Uone kuligana na uge wa Amerika. Hezbora ni maugete na Israeli mekite giko giki kiria kirasukiriirie pejas cia Hezbora kututhuka hamwe no ruhonge rwa mbiraru rwa Israeli rutire ruraruta ndumiriri kumana na attacks cia pejas. Pejas iria Hezbora maragurite kuma kwi Gold Apollo fururi-ini wa Taiwan ni ciohoretwo citakinyite Lebanon. Nduthuki nini ni cirekiritwo hakuhi na betiri cia pejas ici ona gacwichi kanini ga gututhura tututhuki tutu turari pejisini ici cia Hezbora. Uu wega ati ndungihiuha gukurana kana ni hari na nduthuki. Kuri thaa kenda cia muthenya mucii wa Lebanon pejas ici kana pejas ni ciamukirire message ikuhana ta yumite kwi utongoria wa Hezbora. Aria moretio marauga message iyo irari ya gwikira on switches kana switch ya pejas ici na cira tuthuka ciothe hamwe. Minista wa ugima wa mwiri akiaraniria na honge cia utangathi arauga andu 11 nio makuite nao andu 2000 na 700 maragurara uru. Mitambo ino irathogetwo uu ati nigetha cituthuke cirari ciamukire kamugambo kana ndumiriri nini ya message na message iyo niyo irari ta trigger ya gututhura tubomu tutu turari thiini wa pages. Hezbora ni marekwo ni Israeli matafanitie giko giki ona gutuika matiri na umenyo munene wa ngero ino ya mitambo ya ukinyaniria ya kugathikwo nduthuki. Israeli nao matiri mararuta ndumiriri oyothe ya ngero ino. Kuringana na kambuni iria ithondekaga pages ici ya Gold Apollo ni irutite woni wayo na ikauga mitambo iyo ndiathondekeirwo kwao no yathondekeirwo kungi nao matingiruta wira wa kuthondeka mitambo ya kuraga andu. Ataramu a mitambo ya ukinyaniria mathoma wega mbica cia CCTV cia nduthuki ici marauga ati kuringana na ihenya riria nduthuki ici ciratuthuka pages icio ni ciikiritwo mitambo kana tututhuki twa kututhuka. Mutaramu wa cybercrime witagwo Miko Heponen arauga pages ici to betiri ika iratuma pages ici cituthuke. Karen Elazari wa mutaramu wa cybercrime kuma University wa Tel Aviv arauga mufango wa kuhofaniria Hezbora uratafanirio kuria itoi cia Hezbora mari aingi ona gutuika munene wa Hezbora hau gabere ni arutete mukana wa kuhuthira thimu cia moko matinaga gututhurwo. Elazari ni arathii na mbere na kuga maana ona pages ici cihuthukite kwa attack no rita riri ni cirahuthikire na njira nene. Makiria ma pages 3000 nicio cirathondeketwo kuma kambuni-ini ya Gold ya Apollo na atongoria a Hezbora magacigura na makahe members ao a Lebanon. Hezbora nimararanagiria na members ao kuma Lebanon, Syria na Iran. Gutiramenyeka wega pages cici ciagurirwo ri na ciakinyire Lebanon ri. STV 254 thii na mbere gusubscribe channel ito jitagwo DJ Dan Rose.